Digiobeka, Tony Angidaiga, Digiobeka, Kafaguere, haha, Koroga inigiaka, Digiobeka, Madigiobeka, Kafaguere, haha, Koroga inigiaka. Tony Yang, waugire ta ucure ya Tony Yang ndo acure yakwa. Eni Tony Mwendete. Mwendete Tony Yang. Nampenda. Sana. Sana kabisa nampenda, najua hata yeye anajua nampenda. Kai. Ni oroha Wendo. Ni bado Maria nyonete. Ara siji ongea stories za love na sidai kupenda hata sitaki. Kwanza ona dire single na dire dhoko. Sidai kupenda. Bana vitu nimepitia juu ya love. Thegi muno mwirori wa Kuumbora TV, Castro Media na Neri Digital tukamonyitogani muthenya umuthi na tugacokeria ngatho andu othe a diaspora matongoreti mwena wa Qatar, USA na mwena wa Saudi Arabia na mabũrũri maria mangi mothe tugacokia ngatho cia mwanya makiria na mari guku bũrũri-ini ona tucoketie ngatho gaikuria ikoni rĩa kuria mbere gwikinya guku kanyamu kare rigakiri hau kandikito subscribe rikana ukorwo ikahinya na ikoguo makiria ukorwo subscribe ite na muthenya wa umuthi wakiona tukikarite haha na thutha witu nakiona ni kundu guthaka makiria ndagikwira tuna rugono rwa mwanya makiria rwa muiritu hihi akirorire muini wa nyimbo cia mugithi guku bũrũri-ini na akimwenda na agika kiundu hihi andu matari ma expect thiini wa muturire u tukorwo tukiraniria nake no mbere ndaya tukorwo tukimunyita ugeni guku gwitu uhoro waku Mwega fiu. Anira hanigeria konera hanini kaira maka Asha. Mwega fiu ni mwega. Ndire ndorore kamera iria na ukiyo witagwo atia na ukiumite ku Jitagwo Anita kana hamaritwa makwa mothe jitagwo Anita B no social media majuita Anita Babes nimete mwena wa Tundu South Kiambu. Yes. Anita Babes. Anita Babes ile umanire nako? No ni reu maneni ndetwire ritwa riu ndigikwira riu mireko muturire hana ati ti muhuthu na ti muritu ri hau uguo tutingiuga ni muhuthu to ti muhuthu ica ikuhiri ni njira kuigira haria mwena wa TikTok yaku haria mwena social media na gikiona no ekira bica na ukiandika he mundu agikiri rest in peace itoi kana hihi akiri your boyfriend kana akiri muthuri waku kana niki no tende tutariria atiriri gitumia kugo ugikira video ka haria mwena wa TikTok kari kina niki kia happenire alikuwa boyfriend wangu niko rwara I think ari murwaru pneumonia lead to death that's why nilikuwa nimempost mwikirete nake hinda rigana ati mwaka umwe na mieri ringi na niki kia guciririe gukorwo hihi kana niki kia guciririe gikuo giake ari murwaru pneumonia akiuma guku ni hakwa ngiuga after ameenda toto agitiganite nake ta mweri umwe muhetuku niguo ke gupass dio riu kana yo ya muragire kana oragiro ni maundu mangi na kou no ni hakwa join murimu kana either pneumonia. And how was ukiamukira news icio ri wacemukire na njira hana ati sijui hata niseme nini ndari mumaku like ndonaga tari andu uria mundu uria ahurire wa mbere twari mwiritu uria iteko gwetani ritwa riake ri ndonaga tari kuni prank arani prank juu akinipigia ndari gicagi ndi gicagi ri ahurire ngiona tari prank so nginya ngiuka to after information hiyo ni ndaumire gicagi ngiuka mwena ru haria toikaraga ri niguo ru njuke kuhakikisha uhoro cio I thought it was a prank. Na so far ukorwo ati mundu close ni agutiga na hihi no tunde kumenya niwe arakunyitire kana ni arakuheka support thini wa mucio waku na hihi ru muturire ndagikeno hana ati digiwa darare alikuwa anani support juu tulikuwa tuna supportiana sisi wote wawili to ithu toriere tukira akiria andu anini ni tura support naga so ndirehereirwo ni kindu gia bata kindu ndirendete reke tume horo-ini wa family muno tuigire muno yongi ni wirega go trend ni undu wa kindu kingi ucorete ha guoko-ini ndirenda hihi ndikana cameraman ni wakorwo makirora wega he kindu wikirite guoko-ini gwaku na hihi tendore wira mwiroreri niki ndienda kukuga niki tamere niki kiwike guoko-ini gwaku it's a tattoo tattoo iro yandikitwo ati Tony Yang Digiobeka Digiobeka
Toni yangi daiga ndingĩũmbĩka kaba ngwĩre haha ngoro-Ngai ngĩaka ndingĩũmbĩka ma ndingĩũmbĩka kaba ngwĩre haha ngoro-Ngai ngĩaka. Toni Young waugire ta ucore ya Toni Young ndo wacore yakwa. Eni to ndimwendete. Niwendete Toni Young? Nampenda. Sana. Sana kabisa nampenda, najua hata yeye anajua nampenda. Niki gĩatũmire ndũgacore yakwa, ndũgacore ya Samido, ndũgacore ya Kamoko, ucore ya Toni Young? Kaundu ko kwajukire okay ndatũire ndĩrirĩirie mũno gũcora tattoo but ndiamenya ngacora ki nona muthenya ũmwe ngĩthi wĩra handũ ndathia wĩra niho ĩyo area ndathia wĩra niho ndacoreirwo tattoo so ngĩkama to hĩndĩ I was close kabisa na Toni Young, mũgithi wa Toni Young nona tieti gũkorwo close na kĩoguo like hiyo time no nilikuwa nainanga mũgithi sana rĩu ndangĩrora mũini ũrĩa nyendete mũno iwajoro tattoo ya rĩtwa rĩake nampenda. Tondu kũrĩ andũ airĩtu aingĩ mangĩcemania na celeb onaga kũrĩ amwe marutaga nguo makaruta nguo, kũrĩ angĩ makayaga, kũrĩ angĩ marutaga kĩrĩa ndikwenda kuga nĩkĩ magacikeria aini. We ũngĩcemania na Toni Young thaa ici rĩ kana hĩndĩ ĩrĩa wacemania nake mũthenya wa mbere nĩkĩ wekire kaũndũ crazy? Hakuna kitu crazy nilifanya. Ilikuwa tu nilikuwa nderiragerio tu kumugeithia with hivi na mkono wangu nimsalimie tu. Twenda kumenya atĩrĩrĩ niki kimwendete gikani tumaru tuliku tuwendete Toni Young? Koina tu koina ndire ũndũ ũngĩ wa kinyendete no koina. And how do you feel that now you have the tattoo within wako wako? Ndire nderirwo na muthenya ũno mati najua watu wengi walikuwa meja kwa DM yangu no ukerira rĩngĩ we mtu anadate anasema nini. Ndire nderira ona mũndũ ũrĩa ndĩrakĩndĩtaga for the light sai ayuko tuseme hakwa ileta shida juu hiyo tattoo so ngoragwo ndĩ sawa ona ndire nderira na njigua ndĩ sawa ndĩ nayo. Na tattoo ino rĩ kũrĩa hihi is it forever kana nĩ iria cia gũikara for a short period igacoka kauma? Simemaliza mwaka ni ya gũikara ni permanent. Tattoo ino rwĩmbo rũngĩ rũmwe rũrĩa ũĩ rwa Toni Young? Kairĩtu tarũgama ndĩkĩgĩa tũmũthakare guo figere njega ta wairimũ njoki na waithĩra ona ũngĩhe namba nduthu ndirona ta ingĩrega caingĩ ithathatũ nĩũkanengera tũcemania na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ nguona mata ndagwo nawe na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ nguona mata ndagwo nawe. Nĩ ũraina wega mũno nginya na wangua. Ndĩrenda rore kamera ĩrĩa warĩrie Toni Young umwĩre tu kaũndũ. Kai nĩ rĩu magumĩra atĩ naweza tu mwambia ajue tu kuna mtu ako tu pale nampenda akaange kijua tu anampenda and especially napenda nyimbo zake. For the time ka 6 months miezi 7 hatujaonana ndire na ũru ni maũndũ maingĩ ndĩrarĩ na more about sickness hivyo vitu mingi na asante kwa support yako umenisupport sana ndikuwa ni supported hata kana hata but umenisupport asante na nakupenda na God anakupeleka fa. Kwĩ rwĩmbo Toni Young ainire akiuga atĩrĩrĩ atĩ we no wendie higo nĩ ũndũ wa mũirĩtu. Wĩrĩ wĩ kĩndũ ngĩendia nĩguo hihi ũkorwo ũkĩenda yani ũwĩnĩtwo nĩ biũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Tũngĩkĩona mwenderia wa higo rĩ ona yakwa ĩ thoko. Aya no wendie higo nĩ ũndũ wake? Ĩni ndĩna wĩha naweza uza haina shida. Haya ingĩkorwo wĩna mũthuri waku na Toni? Mũthuri wako? Twasi umwe na mũthuri waku kana your boyfriend na wĩrwo gatagatĩ ka andũ aya erĩ wenderie mũndũ ũmwe higo ũngĩenderia higo? Rĩu rĩ mũthuri tutikwarĩrĩria mũthuri kwa ndagĩka ĩno rĩu kwanja
Todo isi ndari ho the single uko soko niko kwa soko kwanza tena vibaya sana so ruko kwa isi digeri horo wa muthuri to ndari ho oka ri tugeciria horo wa kioka ali akuri hano ukoro agicora tattoo yaku tattoo yake kana ritwa riri yake thini wa uko gwake ndijuga ni andeha tondu ndiacoraga ndihwo but for the time vitu nimekuwa nikipitia since kitu miezi 5 miezi 6 abeni support ugirocora tattoo ya mwini ugire ugicora yao ndigicora sizichora tutigane na tattoo kana ni rwimbo rungi kana nyimbo cio ingi wiguana no wende kuina cia mugithi muini ungi 90k kamso rwimbo rumwe rwake Doraga maisha manake ni ngaiguatha ndarora turia nyuire njohi akinywa njohi akimenyaga no irithi uguo imugurukie no irithi uguo imunyarire nikigitumaga inywa nake mwianage nikigitumaga inywa nake munyarire neo bebe na wana neo bebe na wana Anita babes gugwita babe tondu ko appreciate tai kurada de 5 Pinta viro ne kurehe maundu no bado de 5 gute modo ke kuria ko tore othe okienda so babe sorry Meroli ritwa riake ni Anita babes koguo huyo kimwita babes ndugecirie ndamwita babe nitureka kuona kiume hetu kuri he mwini tule umithini arauga atiriri she's a queen of mugithi na since we ndaigua wira mururi mwega ni uraina wega vocals ciaku ni njega na intonation ciaku cia rwimbo iko chonjo kabisa undu cio eri tondu ni juni rwaonire na ni rakiguire ri tiki yaku ni iriko ni undu ringi mwira ni araina wega na ndijuga tene mundu to ni arauire uguo but kiburi kwa industry sidhani itasaidia akwe tu humble ataenda far we nyimbo ciaku ni rutite kana kwika ndu ikitike nyimbo ciaku ndirutete no kwa Ngai ni nguruta very soon ni na nyimbo no maybe ntaingia studio kwa God's tu utire rwimbo rwa kuri na ru ndiri ona rumwe hata sijaingia studio but nafanyanga backups tondu no akiwa ndukiri na nyimbo ciaku ri kiine nyimbo cia mundu uri ukiendete toni yang rwimbo rungi rwake rumwe Joani karemi kaire tukadadi mangonya dia Higo gugorere nduthi ukuagwo ni njaki tigage kuhuthia nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga tokuma ndakwenda ni nyuaga ngakoma ndokerio ndakwaga toninga ngauka mona ndiri aga ni mashiria mutwe nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga kaba mweri umwe na ni urari horo wa love muno horo wa gukoro kwendeka ni kaundu kari ku thini wa muturire waku waneka crazy kegi love Kai ni horo wa wendo ni maundu maria nyonete ara siji ongea stories za love na sidai kupenda hata sitaki kwanza ona ndire single na ndire thoko sidai kupenda pana vitu nimepitia juu ya love utatuile ka scenario yani wana hitukira crazy na digehota ku explain imagine siwezi lakini tu hizo vitu okay ndire deko dot crazy but vitu nimepitia saa juu ya love miss sijai experience death mtu mko close mtu ulikuwa unapenda ashakufa like duri na nona dio hakuna hakuna na siwezi penda sijui kama naweza penda sisemi siwezi penda but sijui kama naweza penda
tukirikireria ri no wende hihi gukorwo mukiruta collab na Tony Young na ITK kana no wende gukorwo ukiruta collab na andu acio ni kwaje ngikena pio kwanza style unaheria andu aria angi othe Tony Young naweza hata acha korambo hivi ka TikTok hivi mimi na yeye naweza tu kwa humble nifurahie tariki kiwoni hariwe kaithi kana ini yangi ni kimatari sijui ndio ile kikiaganiri hare oguo no ni weini wake napenda tondu nie ndioka kumenya mugithi ndaumenya na Tony Young obvious so sijui kwa nini nilimpenda tu hivyo bure sawa Toda hihi urore kamera iria ugicigo ciaku cia mwisho social media handa ciaku ciothe nigo na ithie tukirikirerie okay Did no do yoga. Utiu ukira young upcoming artist especially ritu. Ni undu ringi mera kiburi kwa industry ni ndikere industry ni no ni for I do for musicians ataka ni upcoming ama ni star ni kiburi for the first thing kiburi kwa industry haizisaidia maringo haizisaidia no doge tujipende tujipende tuchukue tu like unajipenda doka hodhiro regene producer kana moini ogi atitoni urenda uko okerizi tujipende Nitashukia gatho cia mwanya makiria na donatu ta social media handle ciako. Okay, FB utanipata ni Anita Babes, Instagram ni Anita Babes, Twitter ni Anita Babes, TikTok ni Anita Babes 0. Then tuna mniforo tafurahia. Waita Anita Babes kodo guothe. Na YouTube pia. Oh, YouTube. Na YouTube pia ni Anita Babes. Na ugabe slogan yako ndogwaguaga. Asha ni Yoragia goro mashani. Thank you bro werori muthenya muthe ukinya hau na wakeigwa Anita Babes akiuga donagia ngoro mashani kana donagia ngoro thina kana wendago waguaga kana ndakago macuru ucio ni muritu wa kure mwena wa Gatanga ni ndahitia gatundu mwena wa Gatundu na no akiuga aikia Gatundu mationagia ngoro mashani mutiendaga itheru tugacokia gatho cia mwanya makiria ririkana gukorwo subscribe thini wa YouTube channel citu thini wa Kuumbora TV Castro Media na Neli Digital na tugacokia gatho cia mwanya makiria and all the premier gang ona othe no turamakerera umuthi tukurekordagira gundu gwitagwo Castro Studios ni kundu kwega makiria ugiuka kurekordirwo boro waku kundu kwega ugiuka kuhurirwo bica kundu kwega ugiuka hihi gukorwo ugikira interview we utari na handu ha gwikira interview na thogora wao ni mubashirire wega macerere mari mwena wa Githurai mariganitie na building igitagwo Castro building wa Kinyau ukorwo ukimariria tugacokia gatho cia mwanya makiria until next time bye bye